Uge wa kũria atongoria matigane na ũteti mambe marutĩre Akenya wĩra ũroneka no wetheirwo ciugo ingĩ cia kũũkinyia. Karibuni sana. Ũrũmwe ũrĩa warĩ na atongoria makĩnyita mbaru President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto rĩu ũroneka ta ũtuĩkĩte mũkuru mũriku. Mũkuru ũyũ arĩ gatagatĩ ka atongoria arĩa maranyita mbaru mĩto ya mũnini wa President William Ruto ya gũkaingĩra thingira wa iregi mwaka wa 2022 na arĩa manyitanĩire na President makĩenda Akenya mambe marutĩrwo wĩra. Rĩu rĩ, tũgũthiĩ tũgeithie Uhuru, nĩwe tũtambũrĩte tarĩ we. Na harĩa njatũkano ĩno ĩkinyĩte rĩu nĩ ĩremete kũhithĩka na atongoria marekora makĩanĩkana kĩng'ang'a-inĩ. Gũtirĩ mũndũ Uhuru ahete gĩtĩo ta deputy president wake William Samoei Arap Ruto. Na kama tuko na shida zetu kama watu wa Mount Kenya, hiyo shida tunajua vile tutatatua, lakini kiongozi wetu wa kwanza hatuna mwingine. Nyinyi watu wa Nyeri, nyinyi ni wa ajabu, kwa sababu mimi sijalia na mimi sitalia. Haria ndirarikirire na nguga ni kurikira ningithaitha andu aitu ta maitu wao ati ni twagirwo ni kunyitirira Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta to ni mwana witu na ni mundu twendete. Kamweke gaka nĩ kwa atongoria arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga mehĩtĩte kũhũthĩra kũhinyĩrĩria President Uhuru Kenyatta arũgame na Raila kĩũteti. That when you are living, we pray that God gives you life, gives you strength and energy. Please pray that you leave somebody in office who is going to continue with the fight against corruption. I hope and trust that you and Raila Amolo Odinga will be guided towards giving us a new dispensation, including the referendum. No mwaho wa munini wa president urauga uteti wa atongoria kunyitwo guoko ni wathirire na Kenya marenda gwithurira mutongoria kuringana na wira wake. So wale wanasumbuka ati kwenda kusukumana ati tuanze kusema nani atafanya na nani ataenda na nani itakuwa, mimi nataka niwaeleze mapema mchana, sisi kama wanajubilii tunajua mahali tunatoka, tunajua mahali tuko na tunaelewa sana mahali tunaenda. Na watu yote ya Mount Kenya region wanauga rais wetu mkono na principal assistant wake ambaye ni William Samoei Ruto. Hatutaki mchezo, tunataka tufuate rais wetu Uhuru Kenyatta na mtu yake ya mkono ako hapa. Mwaho wa ODM ukioneka kuhuthira hinya wa ngeithi gatagati ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga no gukuhaniriria na Uhuru Kenyatta atongoria a Jubilee maugite ti kuga Raila ni agwatira tigiti o wothe wa utongoria. Wewe ukifika Jubilee, Jubilee ya kuwagi hiyo maneno ya shortcut, tutakuja Kasarani na hao delegates tukuweke pale, tuweke William pale, tuweke wengine, wananchi wataamua. Ruto hamwe na atongoria angĩ mekwaragia hĩndĩ ya igongona rĩa kũngania mbeca cukuru-inĩ wa imwana wa Kaheti mwena wa Mukurwe-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.